Nĩ wega nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV na ndinacoka moko matheri toguo ngũkwĩrĩte ndĩna mũgeni gũkũ studio citũ, nĩwe speaker wa county ya Naikuru. Thengiũ mũno, Mheshimiwa Susan Kihika, nĩ wega mũno. Thabarĩ yaku ya ũteti ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ah, ĩkoretwo ĩna patches ciayo, rĩmwe ĩgakorwo ĩ nditũ na rĩmwe ĩgagĩkorwo ĩ hũthũ. Ũguo ta wĩra wothe, rĩmwe nĩ kwega na rĩmwe nĩ kũritũ, no gũtikĩrĩ ũhoro, nĩ tũgĩkinyĩte this far. Wambĩrĩirie twĩ ndwambĩrĩirie siasa ihinda iraihu rĩthiru? Aca. Wambĩrĩirie siasa rĩ? Ndĩ mwana biũ siasa. Ah, ndaingĩrire siasa, actually ndanjirie mwaka wa 2012, mwaka wa 2012, mweri wa 8, ngĩrũgama gĩtĩ kĩa MP Bahati, but that didn't work. Yaga ku ndakĩaga kũhĩtũka, ngĩgĩciria njoke ũkuo, tondũ ngũgĩciria ti maita marĩa wagũa, nĩ maita marĩa warũgama that counts. Ndagĩcoka kuo ngĩciria, tondũ by training ndĩ wakiri na gĩtĩ gĩa speaker kĩarĩ open, ngĩkĩona ta ndĩ a very good match niĩ ngĩkĩĩra harĩ gĩtĩ kĩu. Na Ngai nĩ mwega, tondũ nao MCAs nĩ magĩtĩkĩranirie nani na makĩhe wĩra ũcio, nĩguo ngoretwo ngĩruta. Mĩaka 2.5 rĩu, nĩ mawatho marĩkũ mũhĩtũkĩtie kaunti ya Naikuru? Kaunti ya Naikuru nĩ tũhĩtũkĩtie mawatho maingĩ. Actually nĩ tũhĩtũkĩtie mawatho ta 20 na kĩndũ, maybe ta 23, about 23. Maingĩ makoretwo magĩka makĩndira na maũndũ ma mbeca, kana nĩ mũgaĩre wa mbeca, kana nĩ ũrĩa mbeca ikũrogotwo kaunti-inĩ, kana nĩ ũrĩa nĩ tuge licenses cia njohi kana cia maũndũ marĩa mangĩ, o gũ straighten maũndũ nĩgetha kũgĩe mawatho merũ, tondũ rĩu nĩ tũrakiuma kuma system ĩrĩa ya tene gũka system ĩno njerũ, nĩgetha rĩu tũhote gũkorwo twĩ ta kaunti ya Naikuru over time tũkĩkorwo na mawatho maitũ na tũtakũ rely mũno na maya ma national government. Nĩ tũkoretwo tũkĩgeria gũ come up na mawatho marĩa relevant kwĩ Naikuru. Okay, tukiaria ũhoro wa relevance rĩ, nĩ ũkoretwo na ũici na wanangi wa mbeca cia mũingĩ mũno. Nĩ mawatho marĩkũ ma kũrangĩra mbeca mũthondekete Naikuru? Mawatho, okay, ũici, tatoria kĩũria kĩu rĩngĩ, sorry. Nĩ ũkoretwo na mawatho maingĩ ma wana, nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere kaunti citiganĩte ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. We ta speaker wa kaunti ya Naikuru, nĩ mawatho marĩkũ mũigĩte ma kũrangĩra mbeca cia mũingĩ? Ũrĩa gwĩkĩte rĩ, thirikari-inĩ na katiba-inĩ ya Kenya na masheria marĩa mothe mekuo, be they national kana county, nĩ kũrĩ na checks and balances. Nĩ kũrĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ta institution ya county assembly ya Naikuru kana twĩ ta thirikari ya Naikuru, mbeca iria tũhũthagĩra ikoragwo ciĩ mbeca cia mũingĩ. Ũguo gĩceria nĩ kũrĩ mawabici marĩa namo maigĩtwo nĩ katiba magũka thutha witũ twahũthĩra mbeca icio gũka kũrora twacihũthĩrire atĩa. Na for example rĩu hihi hau nĩho ũrauga nĩ mũiguĩte inegene rĩingĩ mĩeri ta mweri 1 kana 2 ĩthirĩte, ũhoro wa auditor general. Nayo nĩ wabici establishĩtwo nĩ katiba ya Kenya, na ũrĩa mekaga nĩ gũka kũrora ithuĩ tũrahũthĩra mbeca cia mũingĩ nĩ tũcihũthĩrĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu nĩ mawatho mau mahũthagĩra na ta rĩu kana nĩ Naikuru kaunti gwakwa kana kũrĩa kũngĩ Kenya yothe, nĩ mũiguĩte rĩngĩ kwĩna kĩũria haha na kwĩna kĩũria haha. Na ũrĩa mũno ingĩenda kwĩra andũ nĩ tũtige kuga mbeca nĩ njie first, tureke process ĩthiĩ through. Wangorwo ndĩrona ndũranjĩtĩkia, wangorwo nĩ Ndĩraregana nawe, thiĩ na mbere, mheshimiwa. nĩ ũrĩa waikara. Ah, gũgĩtuĩke angorwo he handũ hena kĩũria rĩ, no wega nĩkĩo sheria icio ciĩho, nĩgetha kĩũria kĩu gĩbuatĩrĩrwo, investigations ciĩkwo. Wangorwo ta rĩu nĩ ta report ĩyo ya auditor general, nĩ tũgũcoka ta rĩu tũgetwo mawabici marĩa mandiraga na mbeca ta icio, tũkerwo haha hena kĩũria. Wangorwo nĩ tuge nĩ gwakwa, nĩ ndakĩrwo okay, andũ nĩ magĩthire thabarĩ, nĩ mathire thikũ 10, mwamarĩhire 12. Angĩkorwo nĩ ma nĩguo gwathire, hatirĩ thĩna na thĩ matiagĩka ũrĩa mekĩte, no gũcokia igũcokio. Koguo kamĩtĩ ĩyo rĩ, kana gĩkundi kĩu kĩroraga mbeca citũmĩrĩtwo, gĩtiroraga atĩ mbere mũrathiĩ thabarĩ tũmũnengere mbeca ici? Aha. Mokaga thutha rĩu twarĩkia kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ, tondũ nĩ cia mũingĩ, ti citũ. No mũhaka moke thutha nĩgetha angĩkorwo mbeca ici ciaigĩtwo haha ciĩ cia gwaka kĩrathi, mũtiathire gũcihũthĩra gũthiĩ show, for example. Mheshimiwa, haha noguo tiguo hena marima maingĩ ma kũiya, tondũ rĩu ũkũiya ũcoke uge, "Ah, nĩngacokia ciũria." Ehe, ndũkiũĩ rĩu nawe no mũhaka ciũria ndũngĩcokia ũguo. Rĩu for example rĩ, nĩke tuge for example harĩ mbeca citara accountwo, no mũhaka wonanie ciĩkire atĩa, na to gũkĩra rũcinĩ atĩ uge ndekire ũũ na ndekire ũguo. No mũhaka kũringana na ũhũthĩri ũrĩa ũhũthĩrĩte also ĩkorwo in line na ũrĩa katiba kana masheria marĩa mangĩ mothe metĩkĩrĩtie. Ũguo kwĩna lots of checks and balances, na niĩ ingiuga tu andũ makorwo me patient, mareke process ithiĩ through nĩgetha tũhote kũmenya harĩa hena thĩna kana harĩa hatarĩ, na hangorwo he mbeca ciũrĩte, arĩa nao makĩrĩ responsible magagĩ face that. Ĩĩ. Na rĩu nĩ mawatho marĩkũ mũhĩtũkĩtie na magatũmĩka kaunti ya Naikuru na magakorwo me mega matarĩ na maũndũ maingĩ na kũrũrũngana kũingĩ? Ingĩenda gũkwĩra mawatho nĩ maingĩ, no kaingĩ nĩ maigana ũngĩgweta? Nĩ nyambe ngwĩre ta finance bill, for example, ĩno ya kũrogota mbeca, for example, nayo ĩhĩtũkagio every year. Kaingĩ ĩyo hihi nĩ ũkũigua inegene hanini, no ngwĩtĩkia gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũkĩra uge o kuma ũmũthĩ we nĩ ũkwanjia kũrĩha taxes na rĩngĩ tene ndũrarĩhaga na wage kũigua kanegene kanini. No ũrĩa twĩkaga nĩ tumagĩra, tondũ katiba nĩ yugĩte no mũhaka twĩke public participation, no mũhaka tũthi kũrĩ andũ tũkamoria hihi haha mũkuona hathiĩ atĩa. Nĩ tũrageria gwĩka ũguo nĩgetha inegene rĩthire na tũhote gwĩka ũrĩa andũ marenda kuona gũgĩkwo, nĩgetha andũ maigue the counties are working for them, kana thirikari nĩ ĩramarutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩna ciũria nyingĩ haha ciũrĩtie ũhoro wa mawatho ma andũ arĩa mena mawathe ma kĩmwĩrĩ, kana nĩo twĩtaga disabled. Nĩ mũshughulikĩire andũ acio? Twĩna mawatho marathiĩ through the process rĩu, na also through katiba. Nĩ kĩũĩ rĩu katiba ya Kenya gũtirĩ hĩndĩ twĩtĩkĩrĩtio ũrĩ ta gũtirĩ organization, neke tuge, ĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na maũndũ mara discriminate kana maramahinyĩrĩria. Rĩu ũrĩa tũreka nĩ kũ make sure o maũndũ-inĩ mothe andũ acio mena matirahinyĩrĩrio na nĩ marahota kũrorwo ta mũkenya ũrĩa ũngĩ ũtarĩ na thĩna ta ũcio. Koguo hena mũtaratara wa kũmarũmbũiya? Exactly. Ona ũrona mũtaratara ũcio tũkarĩ karĩ? Ũrĩ okuo ũrĩ through the no ũrathiĩ through the process, but in the meantime, ũguo ndakwĩra, nĩ kũrĩ sheria already katiba-inĩ ya Kenya, constitution ya Kenya, na icio no mũhaka tũcibuate, iria ta rĩu cia kuga no mũhaka makorwo included harĩ maũndũ marĩa mothe marekwo. Wangorwo nĩ ta Naikuru, ta rĩu twĩna fund cia andũ arĩa ciao, twĩna funds ciao, na no mũhaka rĩu tũ form committees nĩgetha mbeca icio iria cigĩtwo kando cia kũmateithia ika make sure. Ciho rĩu thaa ici? Ciho. Nĩ thaa mbeca ici cigana? Tũrarĩrĩria. Ngwĩciria o ward ĩna 500,000. Ĩĩ. Rĩu ngiri icio gũthondeka kamĩtĩ ĩyo yoyaga mahinda maigana atĩa? Nĩ tũthondekete iria twĩtaga regulations nĩgetha nayo kamĩtĩ ĩyo ĩkĩ make sure mbeca iraheana gĩceria na irathiĩ kũrĩ andũ arĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ through, na icio ciothe nĩ hĩtũku. Rĩu ndĩraigua nĩ committee irabomwo, which maybe in the next few weeks. Ĩĩ. Koguo wiki ciumia cigana ũna andũ arĩa mena mawathe ma kĩmwĩrĩ nĩ magakorwo na kĩndũ? Na kĩndũ, ĩĩ. Ai, arĩa meyandĩkithĩtie. Well, reke tuge in the coming weeks. Ĩĩ. Andũ arĩa mena wathe magĩrĩirwo nĩ kwĩyandĩkithia kana maheagwo atĩa mbeca icio? Ũrĩa gwĩkĩte rĩ, nĩ marathiĩ nĩ mara thirikari ya kaunti nĩ ĩrathiĩ macinani na ĩkoria mũno andũ maumĩre na meyandĩkithie nĩgetha makĩmenyeke mekuo, tondũ ningĩ ona mangĩgĩkorwo mekuo na twĩna mbeca ciao na tũtiũĩ mekuo, tũtihota kũmakinyĩra. Rĩu ũguo nĩguo kũrathiĩ nĩgetha mahote gwĩka atĩa, gũteithĩka. Nĩ marathiĩ makĩandĩkithagio. Ĩĩ. Andũ nĩ marĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ thabarĩ. Nĩ wagweta ũhoro wa thabarĩ, andũ maroria atĩrĩrĩ, andũ aingĩ ndona morĩtie nĩ thabarĩ irĩkũ cibangĩtwo thaa ici na nĩ cirateithia atĩa. We ta county speaker rĩ, wĩre andũ ciramateithia andũ a Naikuru atĩa? Nĩguo kĩũria kĩu ndĩna ma no ngũmenyaga nĩ ũkũnjũria, tondũ nĩ ma nĩ ũndũ ũkoretwo tũgĩkĩũthoma hingo ciothe. Na obviously ndĩ ta speaker wa county assembly ngoretwo ngoragwo ndĩ in charge wa county assembly, na ndingĩkĩenda mbeca cia mũingĩ ihũthĩke na ũru na njĩra njũru. Ũguo for sure ũrĩa twĩkĩte nĩ gwĩkĩra steps nĩgetha ũkona ngorwo nĩ ta thabarĩ ta icio itithiagwo ũrĩa tene andũ mathiaga, ũkona andũ aingĩ nĩ mathiĩ kana mathiĩ rĩngĩ kũndũ gũtarĩ na kĩrĩa marathoma. Rĩu no mũhaka tũ make sure gakurubu karĩa gathiĩ nĩ gakurubu kanini mũno nĩgetha mbeca itikahũthĩke nyingĩ, na kũrĩa mathiĩ gũthoma nĩ really kũndũ mangĩthiĩ gũthoma na matũrehere na matĩbo mbunge kĩrĩa mathoma kũu na ũrĩa na ũrĩa makuona kĩngĩteithia andũ a Naikuru County, tondũ ho nĩ ma nĩ honekaga tarĩ kũhũthĩra mbeca ũru, no niĩ nĩ ngũrũgama haha ngwĩre it's also important nĩgetha nao magĩe Kwĩna cio exposed. Njũru, no nĩ wauga kwĩna ingĩ njega. Kwĩna ingĩ njega na nĩ tũreherera biũ. Angorwo nĩ harĩ njũru, rĩu ndigwĩciria nĩ ũkuona andũ aingĩ magĩthiĩ njũru. Haya. Ĩĩ. Twĩna thimũ kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Haro Ino TV. Halo. Sami, njarĩria. Nĩ ũcio agetwo Sami wa Samtech kuma mwena wa Turaini. Na niĩ ũndũ ũrĩa niĩ ngwendaga kũmũria rĩ no ũmwe tu, tondũ bajeti ĩgĩthomwo ithuĩ ta aikari a Naikuru tũtithiaga yani mageta andũ arĩa aikari a Naikuru mamere ũrĩa bajeti ĩthiĩte na mbere. Rĩu ngwendaga rĩrĩ ũrĩa atĩrĩrĩ tarĩ arĩ kwacio ũguo gũtetagwo naniĩ ndikĩrĩ ndona mũndũ ũgũgĩtũra ĩrĩ nĩ tũthiĩ twĩrwo ũrĩa bajeti ĩrathiĩ na mbere, na kaingĩ nĩ njiguaga atĩ mbia nĩ iracokio. Ngarigwo mbia igĩcokagia atĩ nama nama ũngĩũka nginya gũkũ mwena wa Baitukura-inĩ gũtirĩ ũthii wa na mbere ũngĩrwo mwega, okorwo nĩ ta mabiũki matirĩ mathondeka gũtũra gũkũ mbia icio magĩcokagia. Rĩngĩ handũ magĩtũrehere gũkũ macinani, ũthii wa na mbere ũgĩthiĩ na mbere na magoti no maroka gũkĩrogota. Jokeriai. Aya, thengiũ mũno. Ciũria igĩrĩ kuma gwĩ Sami. Sami, nĩ thengio nĩ kũria ciũria icio. Na kĩũria kĩa mbere woria nĩ nĩkĩ gĩtũmaga we ndũkĩiguaga andũ nĩ marakorana nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa budget. Ũrĩa twĩkĩte twĩ county government of Nakuru, nĩ tũrĩ process maita merĩ ya rĩrĩa tũkoranaga na andũ budget ĩgĩthondekwo. Mwena wa executive, mwena ũyũ ũtongoretio nĩ governor, magĩthondeka budget nĩ matangathaga na makauga kũrĩa andũ magũkorana nĩgetha mamere nĩ project irĩkũ makwenda kuona kwao, tondũ ithuĩ twĩ mawabici no twĩcirie rĩngĩ mũrenda cukuru, na tũgĩkinya kũu mũtwĩre aca, nĩ maĩ gũtarĩ. Ũguo nĩ mekaga icio, na rĩu budget ĩyo matũrehera county Matangathaga andũ othe no moke. Anybody no ĩ mũndũ wothe no oke. Ikoragwo ngathĩti-inĩ, nĩ ikoragwo rendio-inĩ, makanitha-inĩ na kwa macibũ. Marĩkia mokaga magatũrehera budget ĩyo, estimate icio bunge, na ithuĩ tũtanacihĩtũkia rĩ, ũrĩa twĩkaga rĩ, na rĩu no ngwĩre niĩ mwena wakwa nĩguo twĩkaga, tũthiaga tũgacoka ona ithuĩ ngathĩti-inĩ tũkauga ngorwo nĩ Bahati mũthenya mũna mumĩre hana, wangorwo nĩ Nakuru East Jumaine mweri 3 mũkaumĩra hana, o ũguo o ũguo o ũguo. Gũtirĩ kũndũ gũtathiagwo, na nĩ ikoragwo ciĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ, rendio-inĩ, gwa cibũ na makanitha-inĩ. No tũgũthiĩ na mbere kũgeria kũ reach out nĩgetha andũ mũno, ona twathiĩ mĩcemanio-inĩ rĩu nĩ twĩraga andũ, please, muona tukiuga mumĩre, mumĩre, tondũ kaingĩ nĩguo tugaga na andũ aingĩ matiumĩraga kaingĩ, no rĩu nĩ maranjia kumĩra o ũrĩa marathiĩ na mbere makĩmenyaga, nĩgetha tũka take maoni mao into account tũgĩthiĩ gũthondeka budget. Koguo Sami arũmagĩrĩre ngathĩti na marendio na na rendio, na harĩ ona hakĩrwo andũ maumĩre, please, mũthenya ũcio akauga tu aumĩre nĩgetha athiĩ arute maoni make, tondũ me bata na nĩtũrenda kũmaigua, na katiba nĩ yugĩte no mũhaka twĩke ũguo. Ũguo nĩ ũndũ we are gladly doing. Kĩũria gĩa Sami gĩa kerĩ? Gũcokia mbeca. O gũcokia Mbeca mbeca. icokagio atĩa Mbeca, na nĩguo. ũthii wa na mbere Nĩguo, nĩguo. ndũratwarithio? Nĩguo. Sami, nĩ ndaigua kĩũria kĩu, na kĩũria kĩu ngwĩciria nĩ hakoretwo na misconception, nĩ hakoretwo tutara process ĩyo ĩtakũmenyeka wega ũrĩa gũthiaga. Mbeca iticokagio. Ũrĩa gũthiaga, kĩrĩa gĩtahũthĩrĩtwo mwaka wathira gĩikaraga, gĩcokagĩrio kaunti-inĩ ĩyo mwaka ũyũ ũngĩ twaũhingũra, gĩgacokio kuo nĩgetha gĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa gĩkwagĩrĩirwo gwĩka. No ũrĩa rĩmwe ĩkaga, rekei tu twĩranage biũ ũrĩa kũrĩ, nĩ atĩ rĩmwe nayo national government nĩ ĩrekagĩrĩria mbeca cia kaunti ĩcereirwo mũno, na tondũ kũrĩ process iria arĩ o mũhaka tũbuate nĩgetha tu projects ciĩkwo kana irĩhwo kana gũthiĩ ũrĩa kũrathiĩ. Tũngĩrekererio mbeca June 15 rĩ, na mwaka ũhingĩkaga June 30 rĩ, harĩ mbeca nyingĩ igũkorwo itahũthĩkĩte, no iticokaga kũrĩ national government, cigũikara kaunti-inĩ, ningĩ cirehwo assembly rĩngĩ mwaka ũyũ ũngĩ wanjĩrĩria July 1, nĩgetha tũcokie maũndũ-inĩ marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo. Ũguo mbeca iticokaga. Koguo onakorwo citinatũmĩka, nĩ cigũtũmĩka mwaka ũyũ ũngĩ. Exactly. Aya. Ĩĩ, biũ, biũ. Na rĩu nĩ gũkoretwo na ũteti ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũu mwena wa Naikuru, na andũ MC aingĩ na andũ aingĩ nĩ meyumĩrĩte kuga no mende ũrũgame gaturwa ga senator. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Ndamaka nĩ ũiguĩte ũguo, no reke tũkiuge nĩ njiguĩte, no nani ngakiuga thaa ici harĩa tũrĩ nĩ tene mũno. Thaa ici wĩra ũrĩa ndĩreka nĩ wĩra wa speaker wa county assembly ya Naikuru, na nĩ wĩra ndĩra enjoy na ndĩrakena na ndĩralana ũrĩa ndĩrathiĩ. Ũguo ngauga thaa ici neke inyambe ndĩkie wĩra ũcio. Hakuhĩrĩria rĩ, o ũguo marauga na ũrĩa mũkenda noguo ngeka, ngacoka kũrĩ o manjĩra ũrĩa makwenda, harĩa makuona ingĩhota kũruta wĩra wega, na hau nĩho tũgathiĩ Ngai mbere. Ngwatanĩro yaku kana uhusiano waku na senator hana atĩa? Tondũ kwĩ andũ makoretwo makiuga ũrutaga wĩra na gavana tu, tũroraga mwena wa senator, nĩ ma? Aca, ndutaga wĩra na andũ othe. Ndutaga wĩra na andũ othe. Ona ũngĩmũria, ona ngorwo ndĩna functions assembly yakwa, nĩ ndĩmwĩtaga, ngĩta andũ arĩa angĩ othe. Ũguo ndi discriminataga, ndutaga na othe. Aya. Twĩna Kamau kuma Naikuru. Hello, Kamau. Ĩĩ, nĩ kwega mũno ĩ. Ngeithĩria mheshimiwa. Ageithio. Ĩ, rĩu niĩ ndĩna kĩũria. Hena barabara ĩno ya Mawanga ĩno ĩgerete, in fact ĩgerete harĩa hao hakĩka. Bara ĩno maramĩbangĩra atĩa na mena mũbango ũrĩkũ, tondũ ĩthũkĩte biũ? Koguo anjokerie, please. Aya, thengiũ mũno, Kamau. Kamau, thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu na nĩ ndageithĩka. Ĩĩ, nĩ ma, bara ĩyo nĩ ya harĩa haitũ tũkĩinũka, ona niĩ nĩ ngeraga hau, na nĩ bara ĩyo nĩ thũku mũno. No Kamau, no nyende ngwĩre Bara ĩyo ndĩrĩ rungu rwa county government ya Naikuru. Bara ĩyo nĩ national, nĩ ĩ under national government. Ũguo mũndũ ũrĩa ũngĩcokia kĩũria kĩu nĩ Mũhecimiwa Kimani wa Ngũnjiri. Nĩwe ũngĩtwĩra rĩrĩa magatũthondekera bara ĩyo, nĩgetha tũhotage gũkĩruta mawĩra na farmers kũruta irio ciao matware thoko na maũndũ marĩa mangĩ. Nä å koretwo na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ gĩko thĩinĩ wa taũni ya Naikuru, na nĩ twĩ Naikuru nĩ gũkaga gũcerwo mũno nĩ tourists kana nĩ athũngũ. Nĩ mũracugurikĩra ũhoro ũcio, mheshimiwa? Ĩĩ, nĩ tũracugurika. Ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ taũni ya Nakuru, Ngai nĩ atũrathimĩte na ĩgakorwo nĩ one of the fastest growing towns Kenya na Central Africa ũrĩa tũkĩonete. Na nĩ mona wona kwĩna andũ aingĩ mũno, tondũ ona ngĩkũra kũu ndĩ mũnini gũtiarĩ andũ aingĩ ũguo Naikuru. Ũguo with that no mũhaka ĩgakorwo atĩ nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha, gũgakorwo maybe ti gũgĩtheru, gũtikĩrĩ gũtheru ũrĩa kwarĩ tene. No ũrĩa twĩkĩte, ndiũĩ kana nĩ ũraririkana, kũgerera kwa gavana wa kaunti ya Naikuru, nĩ kwarĩ na issues ya kũthamia andũ amwe kuma mwena ũmwe wa taũni, kũmweheria mwena ũmwe gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha kũhoteke kũgĩe order na andũ mahote kũgera na kũruta biacara ciao hatarĩ na problem. Ĩyo yarĩ step ya mbere, na no tũrathiĩ na mbere gũtheria na gũtindĩka. Koguo tũhe Naikuru mahinda maigana atĩa ĩkorwo ĩtheru biũ? Nguga mũmĩhe time hanini. Na kĩu nĩ kĩũria kĩega, tondũ no nyende, nĩ njũĩ kwĩna expectations nyingĩ mũno, na ti kuga ndĩrauga atĩ mũtiagĩrĩirwo, andũ matiagĩrĩirwo gũkorwo na expectations, no ngwĩciria tũngĩkorwo patient hanini rĩ, nĩ tũkwanjia kuona where Nakuru is headed, na ngwĩciria Nakuru is headed for great things. Mheshimiwa, tukĩrĩkĩrĩria, ĩno nĩyo kamera yaku, ndĩrenda warie na andũ a Naikuru. Thank you mũno, Karo, nĩ opportunity ĩyo ya gũka Inoro TV. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo na inyuĩ, na no nyende kũgeithia mũno andũ a Naikuru County, kũmera nĩ ndĩmendete mũno. Nakuru County is one of the greatest, na ithuothe tũikaraga kũu nĩ tũkoragwo twendete mũno county itũ, na kũmwĩra atĩ twĩ ready biũ kũruta wĩra. Wĩra nĩ tũrutĩte na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũruta, na ngorwo he ciũria mũrona hihi mũta kana handũ mũrona hena problems, andũ matikagĩe na any problem gũtũtũmĩra, ona ngorwo nĩ marũa county assembly ya Naikuru, nĩgetha mũtwĩre harĩa mũngĩenda kuona tũgĩka wegega. No mwathani amũrathime, na wĩra nĩ tũkũruta na no tũrutĩte. Thank you. Aya, ũcio auma mheshimiwa nĩwe speaker wa bunge ya Naikuru, akorwo agĩtwĩra maingĩ megiĩ mawatho na megiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti.